Mahiga mahingĩte barabara, miaki na gwaturwo gwa icicio cia ngari ici nĩ kĩonereria kĩa gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ mũkuru kwa Njenga. Aikari marauga thutha wa minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i gũtiga thenano make wĩru nyũmba ciao, maracokire kũgenerwo nĩ andũ mataramenyaga, na muoroto wao ũrarĩ kũmera mathame nĩ mekũrĩhĩrwo nyũmba mĩeri 3 na marĩhwo mbeca cia kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Kurarĩ mathaa ma thaa 6:30 ithiĩte thaa 7 ũguo cia ũtukũ. Nĩ tũraiguire mbuya ũguo gũkũ matenti-inĩ na tũrauma ithuothe, na rĩrĩa tũraumire nĩguo tũronire nĩ thirikari. Tũrarigwo tũgwĩtetera atĩa na twĩ tenti-inĩ, ona gũcinĩrwo no tũcinĩrwo tondũ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũtetera, tũtirĩ na mũteithia. Nĩguo tũraumũrũrũkire ithuothe, tũrĩtie haki itũ ĩha. Na rĩrĩa tũroririe haki itũ rĩ, thigari nĩ iratwĩrire itũhe ciringi 10,000 na tũrĩhĩrwo nyũmba mĩeri 3. Ithuĩ tũtingĩhota kũrĩhĩrwo mĩeri 3 twehere hema-inĩ tondũ twĩ na manyũmba maitũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũroria thirikari nĩ atĩrĩ, ĩtũcokie nyũmba-inĩ citũ torĩa mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta araugire. Kũrerĩkana andũ acio marokire na ngari cirarĩ na namba cia thirikari, na imwe ciacio ciraturwo icicio hĩndĩ ya gĩthagathago kĩu. Rais wetu Uhuru Kenyatta, wewe ukute tu mpaka Mukuru kwa Njenga, chileta tu na miguu yako tu yako mbili, uongee tukusikie tu na mdomo yako. Kama ulisema ulisimamisha, mimi ninakuomba rais kusema ukweli. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari mahe ũgitĩri tondũ mĩũgwati-inĩ, amu maraikara nyũmba cia makonia na andũ acio maramacereirie ũtukũ marokaga maingĩrĩte. Nĩ mũrarora na inyuĩ mũkona mani matent, twĩna ciana gũkũ, tũtirĩ na mbere na tũtirĩ na thutha. Thaa ici nĩ gũteithio tũrateithio. Mũndũ ũrahotete kwĩikaria na akahota kwĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua twĩ riũa-inĩ. Wananiambia wanipe pesa ya miezi 2, alafu wanitoe usiku wanipeleka na watoto, sijui wananipeleka wapi. Uhuru achunguze thirikari yake. Ithuĩ mũndũ watu onarũgamĩte na ithuĩ nĩ badi. Mũthenya ira CS Matiang'i nĩ arathire kũrĩa South B na andũ arathira acemania nao. Tũrakorire nĩ andũ atarĩ a mũgũnda witũ. Mwĩhoko wao ũrorereirio harĩ thikũ 30 ciũkĩte iria Matiang'i aramerĩire nĩ megũkorwo mahetwo kĩhonia kĩa ngucanio ya mũgũnda ũcio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.